Maitho nĩ njathi wa iria. Ndageithĩka. Aroria atĩ munene. Wagũire watuĩtwo wa kaihũri kana wa mathĩna. Mau mothe marĩ ma nenie ngarana. Nĩ ngarana guo. Yes. Tondũ rĩu mũthigari baba Ngoni rĩ. Nĩwe wetagwo wa mathĩna. Yes. Na harĩ rĩu rĩtwa rĩu mbere rĩa Ngoni etagwo Ngoni wa kaihũri. Rĩu kiuga mũndũ anjĩta maturabo. Ũcio anjũ. Aje nĩ mũndũ ũnjĩtaga mathĩna rĩ. No baba mutha wa Afro country. Yes. Ũcio nowe ũnjĩtaga mathĩna. Mathĩna. Na probably rĩu my cousin Kĩberũ. Yes. Andũ a marika mau. Tata Njeri rĩu kũrĩa Gakĩra. Acio nĩ mauga wa kaihũri. Tukĩrĩ kwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara twĩna wa kaihũri. Iyo waja. There was a musician called Joe Amadena. Yes. Joe Amadena ora winete gacuba gakwa. Yes, my dear Bodro. Yes. Rĩu rĩtwa rĩu rĩ rĩarĩ ho in the lineage of my name. Yes. Ngoni wa mathĩna na Ngoni wa kaihũri. Yes. Yuga mũndũ anjĩta maturabo. He is very home. No ngĩra rĩtwa rĩu ti progressive. Ya bagĩrire kia. Nĩ ciro wa kubwa si. Ndageithĩka. Ona viji kuma kũrĩa Ndaikuru. Kauga. Arauga geithia wa kaihũri hau. Ndageithĩka mũno. Marĩtwa especially ladies hii. Ũkoraga metagwo marĩa nini na matimendete. Yes. Handũ hakinya na mĩaka ĩgakinya. Mũndũ akadecide ku drop rĩtwa. Nginya rĩtwa rĩake. Akaoption kaba gũtũmĩra surname. Yes. Tũgĩcu aketwo wa Huddah rĩ. Nĩndũ koi. Rĩtwa thakaga na kũ ibindi. Huddah ũyũ ũmwe. Ndio twageta Muthoni. Gatiendete. Warutĩte rwĩmbo naku. Wetagwo Ukweli. We nake. Niĩ nake. Na mũmereki mũthaki ũngĩ wetagwo Professor Eshuya. Na twarutĩire rwĩmbo rũu Fahari yahingũrwo ũguo. You know Fahari nĩ Utawala. Yahingũrwo ũguo gwakĩnuthia. Nĩkuo twacutĩire swimming pool-inĩ. Nĩwe warĩ Vixen. Rũgĩcoka rũgĩthikũ. Never hit. Tiayũkirio mũno. Nĩamemerekia. Nĩrwagire airplay. Nĩrwagire. Na ndio gũtiarĩ mũtandao mũingĩ. Joni au tũgĩkuanĩra Huddah. Kĩmũkuga igũrũ. Semania no mwĩte Muthoni. Ndangĩkena. You see, marĩtwa mau ũregaga rĩ. Na andũ arĩa mamoĩ ũgĩtwo ũguo rĩ. They never drop them. Yes. Mũirĩtu Queen of Mathiĩte. Magere. Really. Na Ndoni nĩ okiri agĩcetwo oĩkaine Magi. Ati Magi. Nĩ aturwo nginya Trez. Ũmwĩtaga Trez. Wena tondũ Facebook etaga Trez yule mresh. Magere. Na mũndũ no amananga. Kuo oĩkaine Magere. Mũndũ ahanda mboga kĩanda kĩa rũĩ rwa karĩ ciũngũ. Magere. Andikana yone tũrĩtwa tũu. Tafitha. Na ndio ĩtaga tabs. Tafitha. Gwĩta bitha ũgĩkĩra burana ya Kĩnyau. Yes. Kaibungo haha mbere. Address ya ngoroba. Na kuoha gĩtambaya kĩa mamu wanyu. Na tũkobo. Na gũkuithio mbembe atĩ nĩ mwana. Tabs. Facebook wĩtaga tabs babes. Kana
polisi yule mresh. Ndio yeto Elizabeth Wairema ukaiwa Wairema. Ale ataku magi wo getongo mate yo gwetongo. Ni mameja yakirwa umahithaga. Ile tu ajorega daro mahithe maretwa mauri. Maitanagia na maithe. Weigua am Liz Mwangi. Daugane nakaguyatago Wairema. Am Stacy Kamau. Nakaguyatago Stacy Davi Yuarogoro. Mtandao on the gram Instagram itaga Stacy Liu. Ay ndio to Elizabeth Wairema. Stacy Liu. Ni Wairema. Unadia kama tumira bezo kaba ukaja. No. Pana. Dai tia na hapa. They don't like. Yeah. Tauro moni Gathanoa. Yes. Gathanoa nile twaria mundu kandi gutuo. Nile yake. SG. Yes. Nimo wa githomo. Ati ti mundu mukuru ni mwana kyo munini. Ni uri riu wa ucenje ni ri ciana cia hau kabere cia cenjagirio ritwa. Yes. To taru ko ni riu ri. Ritwa Gathanoa no ri giikare hoto ni sane ni ri yake ria mutuo. No Solomon ri cenjio. No riu tene maritwa moya woguo mahana. Oguo mutuo oguo etagwo. Yes. Taru ria ndatuirwo etagwo Humphrey Ngoni. O to ria jeta? Oria witagwo. Yes. Eso na moni Gathanoa ri. Itora ri especially family yake ri. Ni babete makarigo ni kaundu keho kahanikite. Uria me ugacuvu kana gwatwarithia. Gathanoa ri. Isa yangu wa githomo. Na ni akire magia kwa mama we mutongu muno guku Nairobi. Yes. Ni okiri ogu akihocia. Kwe andu mehocagia. Kwiragwo aggressive people. Yes. Au kakagwa guingirana nao guiginyana na andu aya. Ginya yone kiria nyendaga. Yes. Kana ogacira karia ngona. Ya yokite gukwa kauga ni tondu ni ari talent muno ya pruning ya mahua garden. Ni ari talent na passion. Riu mama we nake akia ndondo ucio muno. Tondu mama we nake kuria giikaraga ri. Kikondo kwa live. Yes. Oikara kuria ihuna taoni. Tondu oikara haha oguo momwe. Runda. Yes. Na Runda momwari. That is where you find old money. Not new money. Andu aria maturite ciringi tene. Yes. Runda Paradise, Runda Meadows, icio cia andu a ciringi ya tene. Ne amatura mbeca thutha uyu. Yes. No ngeigua mundu aikara Runda momwe. Yes. Acio ginya ni mari sewerage plant yao and their water treatment plant. Are we together? Matietagira mai atike ati matirite roda kaini. They have their own. Yes. And one of the most formidable residents associations there are in the country. Yes. Mako kodi Runda momwe. Yes. The hub of old money. Current money mebuli. Acio andu mamenya lete na mbeca gatene. Acio na generation ni ukora aria mako Runda momwe ri. Generation ni ta igiri ri. Cikoretwo ciwondondo-ini. Ni moya ine na indo. Yeah. They would not be excited at $1 million. Milioni ndengirugamia maundu kuu. Hapana. Otige kwa goti itingi ya milioni.
Leo gathano wari. Agiki hocia kwa mama we. Beto kitu tu odd job yo gwache hamahua. Mahua maku na guni landscape. Yes. Mama wetu ndoku ai kalile kindu eka. Yes. Eka kuria momo ali. Ngwezi andiagete magana marorete matatu mana. Netale kindu. Yes. Na mundu kigwateire eka. Yes. Ni wakiona tu hawira. Pana. Leo gathano wari. Nikora yokete a very high profile guest. Walk again ni agituikaga very handy. Yes. Kanyara kanya mukhala ngotoba ka XO. Yes. Ngani oroka oro na ri. NPS wa mahinya mara tuhuthagira. Yes. La ka LCXO. Nyo kyoyegera wa hali tuliva. Okuoyo ngari rutengerera. Yes. Yokoha. Now kana Glenn Livet ya 25 years old. Oshoke kana Mattel XO. Yes. Besa yori kadie no le nyoke password ya kadie ku. Ogo swipe neno. Ogo digwa cia ndigo kiria ngiri magana mana. Ewe malehere kindu mange hunda. Ne bai watri handu ha weto njodi mutembei. Akawa atiriri. Ni utingi anagio weteki akwa kidogo. No ondo nyamu icio ko chikuneketu ori ti njoru na ndio naci na irumi gathano wari woka gani high profile ri karakiro ni mama we atiriri solo ni acio no ke mahura hure to kari ugwa kidogo you are doing a good excellent job young man. Yes mahura hure ugwa tondu wa kafura kole to gekuwe at least she kalake si musuri. Yes. And he does that usually. Dore urita riri. Aravia hurete. Arare kiane mwe etago Rolls Royce. Oh yes. Galisho ti nyinge puro yoyo. Mu Nigeria rokete goshera ku kwa mama we. Rokete na Rolls Royce. So the cheapest one will be around 45 million. Yes, Ngari. Dio. Ngari we mukoiko wa Ngari. Yes. Hari ari gathano akarava ce iria ri. Ndu muno ni akihura Ngari guku theini. Kare ira gakehu kahure. Ndio karengete furana gatigire kuhuthira. Kuhura nayo kuhura. Mu Nigeria ri. Thie matha make mako inukari. Ngari ndire kindu iroya. Ndiko ruruma. Kumbe zorori. Keje kahigore ginya bonnet kahura hure. Haitireria mai karabiuta. Rolls Royce. Kenya ne dare gari icio. Ti nyingi. Bana. University of Tigari raona gafarati on a daily basis. No ona tifara cia na guku. Gari o I can bet. Ndire yonu gukira survey guthina ku. Egethiko. Gari ya zero makanika engineer ale makimithondeka tondu iyo ti ya makanika. The engineer. Yes. The dealership. Moka mekira nyamu ira itago diagnostic kit. Niyo kwe gari irora guta mundu. Shika yoga kanya mugu. Kiro machine ni ugo ekaruta ke. Mathina mothe. Irona nia ina gathina ga computer. Mwena wa ignition. Moisture detected. Kengo. Nigeria rakiuria three. So how much is that going to be to repair the car? How much is it going to cost us? Because I've never had that problem before. But I understand it was washed with water. We never wash it. We wash it with steam. This car, I wash the engine that wash with steam and dry air. Timai. It's not it's just you need to fix the entire unit, which will come to around 1.2 million. So kai guori kare se kehia 1.2 ya se kehia no tikoyo ka ukia gokiwa ukia korino makiara hora kimenderi
Karare gakinyu. Arakiheana horo uria gwagithie thimu ya mama ni karakioya katinge mioya 1.2 na ngari okugirwo gutheri ni 2,000 guikukuo tondu wa risk na ki tondu ndingi kururio hapana iyo ndithia ona ndiri haku hakamba no heire ndereva nyite Onyi aragita na mucemanio wa naihenya wa family ya Kimende twamwita ona ihenya kwina ndu wa tharura maundu ma hi na hi muriu waku ari ni tigathanwa ni mwini mwana wa kiraniro ni mwana wa kuroterwo tutiamuri mwana te uru na mundu ngoro yake theru musukani ni amuhitite kuma mira na miena heka nya mwathukitio kanini kuria kwa mama we bothu na kuringana uria ndariria ri nitakora tuika hathara yo ni ithuĩ tukumikua athũketie andu kaya twikire mundu wa guthukia maundu ale mundu ko we muhoreru kathanwa oi neki urathukirie computer ndathi guthambia ngari uguo mai ndathi guthambia uguo ri ndiamenya ndihuragwo kundu kumwe ndamihura irathukia kanya karetwo computer agathikire thina ngari ni gituragwo ni twaretwo ngirogoni mama yo ndi ya girogoni tigari cia kuguo rungu ngethi onwo ni mungai na ni witu ri ni akumenya thina ucio ri guthondeka angiotana nayo mama tondu ina ki tondu yathukia gatui ya computer mama rekambia cigana wona taga karathi ni milioni na 200 le nyuma na ushirika la Kenya mbethie ya hina ya bai ya jane ya kure irome etie o diguna ro amana vete kiare meigo Ayo, we kabage dio washira oro jere nasi anaguo Oge kinya na gokuo ho mono ni kwenda gwetanio na siro cio na kibana kuhora thimu riu kasi ni yake eri mama wa mwana ki muthuriti bothu oi ukiri mwega ndiye na uru ni nyina wa Ndebura wa Ndebura gathano ndi kumwetha muno niho hau njukite tuthio kahora maikasini nĩngwenda gũkũririkania tumĩte o kũraihu twatuaka gwakwa guka guo na nĩ tũkuĩte wĩngenge nĩ ũkĩrĩtwo moro guo nĩ arakĩreire hathara ĩtarĩ nini kũndũ gũkũ na ũndũ ũcio ngamenya na rĩu ũndũ ũcio naguo nĩngwendaga gũthererio hanini niĩ nĩũĩ ndirĩ mũndũ wa kũhũrania ciugo kana gwĩtukania mbeca icio iretio rĩ no tunyitanie muhiriga andu 10 mendie maniuru mao tondu mugeto tahamu tutahe gitinga kiria giatigari uhoro wa itinga riri ritu ri mbeca ici itingioneka no mukire mugethe mugunda wothe coke twendie mundu iniuru kuria mendagio tuimbiririe na mundu higo mwana ndararia araikare thikeire
Harika yathikeirio guo aikara ro guo na atwire ngari wangeretwo ro ici. Tutitaigua ngari muthemba ucio twi cienta. Na wici no tugiciũĩ. Ine one tungiatura. No ni retwo ro ici ri. Ni kuigua ngari retwo ritwa ria muiki. Ai githira handu uthuriti bothu wa Huddah Monroe ri arakiona riu haha ri ni he maundu rizona arakira nyina wa thanu atiri undu ucio ni turajirie nawe ni akwa na marakiwa mecino ni hanekaga marakiwa ngari ni megwiturira tondu ngari yo mwana kicio na gire katia angihota gutura ni twakihoya tugakire fellowship gwaku tucokie ngatho kiu ni kiama tuhegiathi turehe mahoya tunyitane na Adonija Ezekieli na Nabothu AMC kuwejari ni ara itako huthika less kuthika less yes inaga acha ni kuthika kuria araigua ahuthikite kuthika less Gathaiya MC kweja ni akoretwo mundu very connected seemingly yes otoru hindi ya campaign ri ni atongoria aige we ekira magongona na atongoria aige acio ri ni ari kuhinda ri maikarire ke meite-ini ni maitenekeire ni akire murengo uria wariaga yes ari othe arugamaga nao ri gutiri utenjire na nikio eta MCK Kweja ugo ni aroreiria andu magongona wega biu even a sitting governor he lays claim to his win a landslide win yes they went entitlement yori ira kimonei atiri ndwe nawo kwira gwa atiri ukahuthira andu riria wina ke riria winao yes arakwia tondu ni akioine na andu aya ri na ni mundu riu agithukia ni mundu wa andu yes ni kweja ahagire event yes yeto rajo ya ifagira mundu event yes arakwia ne weka kindu gitoka homecoming coming from where no homecoming you don't have to come from anywhere you're already home now homecoming you even do where you live and tell people you want to come home it's an abuse so kweja I had a homecoming that is a few months ago ni odo na muhetuku no ni wori hetokete ri he is not amused happy or excited for that matter aragario ndikiko kweja you see we can we entite ori babaga the bare minimum about the kindu gita WhatsApp group yes kwejari wetherana ba ari igiririe a bere ari haha iguru ni aisimu ari ekagira campaign riu acio nari akururia haha contribution yes ugona mararuga manango 10 guo ni ule waiguruka muno ni Ngori yes areke andu magana mau matatu mathate grupu emwe yaosa riu tigo gieterera riu na tuna no uragichochaga andu guys 40 days to go ona ndara ibuo ri ukona hau andika ngania is now an admin na kamura choche andu guys rudia heto we andikite hari iguru 250,000
Quarter of a million. Is you advocate at a heke. Yene. Wiki abra took a 250 eka. Kaya kelida. No diga wiki amari. Ekorago ekirete. I like you high the roof. Get to here do, you know, a week or two. Yes. We get a to carry. Oh, as you tell the mini left. As we as we are kicking the mean. I for money are left. 200 treasure. But you say 13 days to go, 200 treasure. Chifu wako aole. Solo ni meta ino ge family. Aiki ya mau matano. Leo ma 250,000 euro ka matano. Ikoroka. Treasure wasema jua ni kubad. Lakini tusimameni na kuweja. Nirueje kuweja. Mako mweja lewe. Nirueje kuweja. Hata aiwa ihoru rere na mwanake ri. Akira brother yake atiri. Etonie die mahusa apu-ine mauri. Thio umwandikire meri ndi namu. 250,000, 500, 200. Tuna sana kande kau wasi hata kama nika emoji. Hebu tuinue mkono wale wako active. Adu makireta ki. Iveti ukao kinyari. Darathiete uru. Tondu wera tie 250 ciake iria virtual ri. Icio ni virtual. Hakire pia ta icio. No kwandika. Ni kururia. Atara ora letwe 670. Giriere matada to man 70. Yes. Na ni mwe horo. Ya shukuru. Kanitha wao wa aira mwathani. Mama ya basi. Haje wa witi resnya meta wa aira mwathani. Ni mwe horo. Yes. Ya kanitha. Vai tagathwo. Mukiririkane MC witu kweja. Ene ndutha inyanya. Mutia kiinuke. Naro kama kweja ko tutaririe. Ndapo iria mna. Kweja. Muririkane umuthi gavana ni aroka. Area member parliament ni arajiriire ni aroka. Na dina MCA na aria hitũkithĩtie. Ona nĩ megũkorwo me kũndũ gũkũ ithe mũtienda kũmona. Nĩ mwenda kũmona. Mũthenya nĩ mũnene. Nĩ ũyũ koguo mũtigathiĩ. Wajari. Wekinya nyanya icio ĩ. Rĩu aya andũ nĩ maheagwo ihinda barabara-inĩ macokie na mĩciĩ. Wekinya kenda na nuthu hau rĩ. There were a handful of people. Akiungano kĩao. Ayeria thimũ ya gavana rĩ. Irarĩra. Ĩkarĩkia. Akagũagũa. Mũmbunge. Member parliament. Nĩ ũgũkwarĩria handũ. Mũcemanio-inĩ nĩ ũgũita. Kweja. Nĩ ũgũita. My MCA. Gũtirĩ ũramuoera. Rĩu nĩ 10.
Maria hau na andu a family na handful of people na kada iholo kwe hura akaringaringa ichorete machangi. Kabe ruria kidogo. Matheki hani. Matheki eka kaundu kare weka atu campaign. Kweja. Anaga ni uruthu wa event na publicity neri. Nani yo cia Kenya turanire na cia WhatsApp. Mehothi andu kwirutira. Araugia tene wake. Ndakaruga na kioneki kia mundu ever. Ayegode mararigire kuruga badaga yake. Akiruta andu nguruvu utuku ucio thaa 8 cio tukuri. Aramba atumagaria mundu na message ya kumuruma. Useless. Funda. Ake ugoro kuna you were removed. Hadi hari ugi. Sia. Ngoinga. Odo toho. Malaria. Kichwa malenge. Madodo magadu. Makora makahua.